gutengera take tondu wa mbere Mwea kwina urugari muiganu na mimera mingi ni endaga urugari ni undu wa kumachua narua koguo ni no encourage andu a Mwea ati handai mikorobia as long as wina mugunda mwega some deep soils utaina mahiga na ni ukuona kindu wega wa mukorobia ni ati ndungiri uringithania na indo ingi ici tukoretwo tukirima ta nyanya kana miciri korobia ni kindu wahanda ora uhe indo iria ciagirire thumu mai na dawa kurira mukorobia ukahinda kanene muno utaina stress no ta wakite broti tondu wishua o mwakinya mweri wa kana he kindu urioyaga wathi mweri wa 10 wina kindu uroya riu ni no njugire ati uyu ni urimi mwega muno makiria Bwana Joram wina miti igana na urona urorete ha mugunda uyu intoto wina miti ta 1,024 riu ni target yakwa ni ati no ngure mugunda ungi na hande mikorobia ni ndiganitie kuhanda mikorobia ino ni investment njega muno tondu mikorobia ndiri wira muingi ndimiringithanitie na mimera iyo ingi tugeragia ati guthi kuhanda ati niguo tuone mbia mundu kana hena ni ati expensive ni njega ni miega muno ni hau ndikuongerera no ni ndakuhoya unjitikirie gutiga ndakunura Bwana Joram na kumutigira muthingi wa makundo matatu noyo niguo muthingi wa ithe Kanyi mwena-ini wa urimi niguo heanaga kirira kia urimi wa makorobia ona to guku Mwea no ni Kenya yothe hando ya ruma ngiamukira muthingi wa urimi kuma guku ngurubani guku ni Mwea njita murimi na bemwe Mwarimu Mucwe Mugambo wa murimi warero ni CIC Insurance Group githomo ni kihinguraga mirango mingi muturire-ini gwa CIC Group twitikitie githomo kia mwana waku ni gia bata makiria wina CIC Academia uratigirira kioneki gia githomo kia mwana waku ni gia kinyanira wambiriria kuigithia na ciringi 2,000 o mweri no undu mwega makiria ni ati CIC Academia ni irakuhe life insurance kwamukira CIC Academia tuma SMS ena kiugo Academia kuri 22472 CIC Insurance Group ni tuigaga kiriko gitu nĩ ngatho mũthikĩrĩria kahinda kega rĩu ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Mũhia wa Maina harĩ thaa ĩmwe rũcinĩ. Inoro Roshine. Minister JB Muturi kwandikira Mugatheru twakimwira ndakamukuruhanie ringi cikaro-ini cia ndundu ya minister ginyagia giikaro kiu gicirire ngero cia njuragano kiundutho no nyitani migwate uria ukoretwo gitungio mbeu njithi akombori gwathwo mathame kuma nyumba-ini igiri cia ngorofa iria iri ugwati-ini wa kumomoka kuria Nanyuki kaunti-ini ya Laikipia na mwaki munene gucina nyumba kihiri cia biacara thiteji-ini ya matatu kuria tauni-ini ya Limuru. Roshini rwega nĩ ndakunyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngĩgũcokeria ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe marĩa tũrakũrehera ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Communication Center. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ, njĩtagwo Mũhia wa Maina. Tũrambĩrĩria kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga na bamĩrĩ ithatũ nĩ ithiĩte na mbere gũcakaya ikuũ cia ciana ciao cia anake iria ciĩrĩga kũrwo nĩ mĩoyo thutha wa gũtũngwo nĩ mũtino mũru wa nduthi ĩrĩa yagũthirwo nĩ ngari ĩrĩ ihenya-inĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩbingoti barabara-inĩ ya kuma Thagana gũthiĩ kũrĩa mwena wa Karatina. Bamĩrĩ icio kuma matũũra-inĩ ma Kĩrĩma na Maitharũi kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ndia ciugĩte nĩ kĩeha kuona gũkinyagia rĩu ndereba wa ngari ĩrĩa yagũthire anake acio atatũ makuanĩte na nduthi ndarĩ araikio ngono. Arĩa morirwo nĩ mĩoyo nĩ Alex Mũrĩithi ũrĩa ũratanyaga kũingĩra university mwaka ũyũ kuona nĩ arĩkĩtie kĩgeranio gĩa KCSE mwaka mũthiru na akĩgwatĩra grade ya B+,
nake David Mushirio nake aratanyaga guthie college o mwaka uyu thutha wa kurikia kigeranio giake kia muthia wa githomo gia secondary. Mwanake wa gatatu kurwo ni muoyo wake mutino-ini ucio wa Jumapili utuko ni John Macharia uria urari muruto wa kirathi gia form 3 thukuru-ini wa St Bernard kuria Nyahururu na arathiete rutha rwa gatagati ga tamu hindi iria mutino wahanikire. Mwandiki witu Johnson Muriithi ni acereire family icio macakaya-ini na guturehera uhoro uyu wa kieha. Tukite macakaya guko gikundi na tukite na ngukurehe ngo barabara ino itiaga mutino o kiumia thiini wa itura iria kirima thiini wa Sub location ino ya Maitharo location ino ya Muiru gicigwi-ini kia umbunge kia Ndia na kuria gukoretwo gugithii na mbere na macakaya makuburukia imwani ithatu iria ciakorwo igitongwo ni mutino wa barabara itura-ini ria Kibingoti barabara-ini ya Sagana guthii mwena wa Karatina muthini wa kiumia. Guko tukite macakaya ma mwana witu etago David Mushiri uria ni accident ya barabara haria mahakuhe Kibingoti. Alex Muriithi na David Mushiri marakoretwo marikia kirathi gia form 4 nake John Macharia arari thiini wa kirathi gia form 3 mbere ya mutino uyu gukorwo ukibanika. Hamaritwa ni Steven Mwangi. Accident iyo yahutirie ciana ithatu thiini wa ciana icio ithatu omwe ari kimwana giakwa nikio gitagwo David Mushiri. Reta makwa njitagwo Nancy Nyaira wa Mwangi agirathi university ni hindi arakoretwo arikia cukuru ari muhituku ari na B+. Makwa njitagwo Sarah Wange Skinywa na mwana etagwo John Macharia na arathamagira St Bernard Nyahururu arokite midita kirani tumacoka mweri 10 mande. Kuringana na ciaria ciana ici ciari na vikiviki mbere ya kuringo ni rori iria nginyagia muthenya wa umuthi itire yamenyekana. Tuhoe na turie thirikari egeria kuingirira ni tondu ngari iyo ya mahurire ndionekire na gutire nginya ndagika ona imwe kana muthenya ona umwe turi turaigua uhoro wa ngari teyo. Riri mwingi wa itura riri utanyite ugakorwo kiumagaria ciana ici ithatu kuri muthenya wa rucio na macakaya magakorwo maratwarithirio vandu vamwe. Mwingi uria wikaraga vakuvi na barabara ino ya kuma mwena wa Sagana guthii mwena wa Karatina ni ucakaite na njira nene mitino iria ikoretwo ikionekana guku makiuga kiumia-ini kiu kirathirire thiini wa itura ria Ndigaro ni makorirwo makiumagaria andu athatu maria nao makorirwo makiringo ni ngari maria ni Michael wa Njovi, Maina wa Kamako o vamwe na Njoki wa Kamako. Reta makwa ni Martha Njeri wa Maina. Guko nikuo muci guko nikuo gwitu mwana umwe angejeta anti asi angi ni relative tuli family uguo ciana icio ihurukite ni family. Last week ni kwahurukitio andu athatu mari eri ma family na mundu umwe wa neighbor na haria Riverside na bareo ni koreto ina mitino o kiumia. Votri Noro FM kuma thiini wa itura iria kirima Sub location ino ya Maitharo gicigo-ini kia umbunge kia Ndia kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muriithi. Na ndumiriri cito cia macakaya tugathio na mbere gutumira family iria ciorirwo ni anake acio atatu aria magakorwo makihurukio muthenya wa rucio na wakiha makiria ni kuona ikuo ciao ikinyetie anana namba ya arutwo a mathukuru ngurani amwe mathukuru ma muthingi aria makwiriire mitino-ini ya nduthi kuu mwena wa Kirinyaga aria ihinda ria mieri 3 ya mbere ya mwaka uyu turi wa 2025. Tuthio tetini na Minister wa Utungata wa Muingi JB Muturi ni akinyiriirie ati ndaraguoyohio ni ugwati uria ungikorwo mbere yake wa gufutwo wira kuma thirikari-ini. Muturi augite no eguthie na mbere kurugama na kihoto na uma akienda thirikari igiririke hari kuhotomia ciiko cia unyitani migwate oro hamwe na njuragano kiundutho iria honge cia ugitiri ikoretwo igicukirwo mahitia ma kunyarira mbeu njithi. Ukiri uguo ni ahithuritie ati riu ni andikiire mugathe William Ruto akienda ndakamukuruhanie ringi cikaro-ini cia ndundu ya minister ginyagia hindi iria ciiko icio igakorwo igicirirwo na gwetherwo kihonia. Heanite ndumiriri no mathaa manini thutha wa kiama kiria atongoragia kia DP kwandikira mwandikithia wa ciama cia kiutetiani wa Nderitu gikienda kweheria ngwataniro-ini iria irathana ya Kenya Kwanza. Ni Sam Jogono aratuhinyiria uhoro uyu. Futai angikorwo niguo mukuona ari wega endenie ndietiga wira tiuge wakwa endene wa minister wa utungata wa muingi Justin Muturi uria ukinyiriirie no eguthie na mbere na kuria thirikari eigiririke na njira ya kuhotomia ciiko cia unyitani migwate. If
I am fired for speaking against abductions and extrajudicial killings in this country, which is unconstitutional and which we as a government campaigned and very vehemently, repeatedly found that it will never happen on our watch, so be it. Akiaria na njira ya mwanya na nyumba itu ya mohoro ahithuritie ndathiite cikaro ithatu cia ndundu ya minister hamwe nacio ari ni giikaro kia muthi wa keri kiumia giki na ndatanyite guthie kingi nginyagia ndundu iyo igabanga gucirira ndeto ciigie a Kenya kunyitwo migwate. Written and sought to be excused from attending cabinet meetings until or unless the agenda of abductions in the country and extrajudicial killings is formally tabled before cabinet through a cabinet memorandum. Oho no ahithuritie itena riake ta munene wa watho maingi ma motaro maria aheaga thirikari ni manyararagwo undu uria wacokaga gutuma thirikari ng'etherwo ni macira magoti-ini. Whether it is necessary to give universal health coverage, because that I believe in and it's a good thing. So I was just advising caution on what was being proposed to be done with the bills, including even how the cabinet memo was sort of developed. You know, there were issues around there. Aricigie ngirimiti njeru ya Ruto na Odinga akinyereirie eri acio mari na wiyathi wa guka hamwe indi akimiagithia kiene amu president ari na wigiririki wa kuhingiria a Kenya mothe maria ameriire 10 items, I think most of which are things which are in the constitution, but of course, you know, sometimes in politics, people are at liberty to coalesce. Let me say, I didn't pay much attention to that thing. Maya maroka riri kiama kia Democratic Party kana nikio DP na kiria atongoririe gwikiranira ngirimiti ya kumba ngwataniro ya Kenya Kwanza kirikitie kwandikira mwandikithia wa ciama bururi-ini gikienda kwiyeheria kuma ngwataniro-ini ino. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi nie njitagwo Sam Njuguna. Muciĩ wa tuginotana. Nĩ ngatho Sami, tukiuma muciĩ munene tuthie kuria muciĩ wa Naikuru na muingi matura-ini ni wonekanite kuruta mahitia. Mĩario ya mugathe William Ruto ya kuga ni eguteithiriria kugura mashini ya kuruga cabaci milioni 1 cia kuhonia arutwo mathukuru ma muingi ma muthingi guku muciĩ munene wa Nairobi kuria kaunti-ini ya Naikuru. Aikari aria maritie na Inoro rucini maroiga ikinya riri ni ria gute mwerekera kumana na ciiraniro iria thirikari yakorirwo ikiranira hindi ya kambeini. Moigite ithenya-ini ria kurongorerio ria ciana ikuhonio na cabaci, mutongoria wa bururi agirirwo kumurika maundu maria marahutia Kenya na njira nene ta ngarama iguru ya muturire, kurungiriria ruhonge rwa githomo ona nginyagia rwa ugima wa mwiri. Kuma muciĩ wa Naikuru, uyu ni Robert wa Maina. Icera-ini ria mutongoria wa bururi muciĩ wa Nairobi igeria-ini ria gucokaniriria kiondo giake gia kura undu umwe no nyiti mbaru ni kueranĩire ciĩgie mashini ya kuruga cabaci. Na nimekubali nitamnunulia mashini ya kutengeneza chapo. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashini ya kutengeneza chapo milioni 1. Kiraniro kiria giokire itanya ri kuhura njeki mubango wa thirikari ya kaunti ya Nairobi rungu rwa gavana Johnson Sakaja wa Dishi na kaunti. No rio koretwo gikinyanirio mathukuru-ini ndi muingi Naikuru kiuga cabaci ti umwe wa mathina maria maragia Kenya. Riu ningi ni mikundi na Kairuto angikauga ni kurikia tuko tuonete maingi huku Kenya gukira maria muconirie Israeli. Riu sha ni atuika cabaci riria akenya marakua ni undu wa kwaga ndawa na mwihuge ya Kenya twahota gukerwo finance bill ya mwaka uyu ni turaruta igoti ria cabaci tuguthukumwo. Akenya mena mathina maiga na cabaci ti umwe wa mathina maiga. Ica ikuhi mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto akoretwo agitungio mbukirira na kunyururio o muthenya thutha wa kwiranira tabarira ngurani na kuria Kenya maitikite nginyagia nenda-ini kunyururia ciiraniro ici na njira nene. Njĩtagwo Karangi wa Wanjikũ. O riria ithuĩ turutaga irio gũkũ mwena wa Mau Narok tũgathiĩ na marori maitũ, wathiĩ nginya Nairobi ndũngĩona gwa kũranga nĩ ũrĩa siwage ĩtambatĩte kila handũ. Wa kerĩ, angĩkorwo president nĩ ena mbeca nyingĩ ũguo cia kũheana rĩ, kũrĩa Turukana kwĩna ciana citarĩ na irathi matige gũthomera thĩ wa mĩtĩ. No hihi nĩkĩ gĩkĩ kĩragia Kenya na njĩra nene gĩtarĩ kĩrarũngĩrĩrio nĩ thirikari na kĩrĩa gĩtũmĩte mũingĩ kwambũrũrũka na gũtũngia thirikari ũregani na njĩra nene ũũ? Njĩtagwo Jackson Gĩthua, immediate former MCA Mau Narok Ward. Tũtirĩ na maugi
ũgima mwega wa mwĩrĩ tondũ Sheri atwĩragĩrwo ũrĩa ĩtakiũĩkana mamaanishaga cabaci makiuga ca ndĩraruta wĩra. Ũyũ nĩ ũndũ wĩna gĩconoko mũno, nĩ kuonania manifesto cia regime ĩno citiarĩ ngoro-inĩ, ciarĩ o maratathi-inĩ. Njĩtagwo Jack Wawerũ, mũikari wa Maunaroko. President, twarora mathibitarĩ maitũ tũrathiĩ tũkaga ndawa, tũkaga matibabu, twathiĩ tũkerwo nginya SHA ona ndĩraruta wĩra, na nĩ wambindi kũgũra macini ya kũruga cabaci. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Tũgũtigara o kũu mwena wa Naikuru na arũmĩrĩri a ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria Joyfrey Rigathĩ wa Gachagua kũrĩa matũũra-inĩ nĩ mathiĩte na mbere gũthonjera ikinya rĩa athiriti ake gũtunyũkithio iturwa cia riri kũrĩa kamĩtĩ-inĩ thuranĩre cia bunge-inĩ ya bũrũri hamwe na Senate na gũthukĩrwo atongoria kĩama kĩa mũng'ethanĩro kĩa ODM arĩa marĩtie na metha itũ ya mohoro maroiga ikinya rĩrĩ nĩ gũmakunyanĩra kuona nĩo mateithĩrĩirie gwethera mũgathe William Ruto kura hĩndĩ ya ithurano cia mwaka wa 2022 no rĩu nĩ magĩirwo kĩene. Joel Kimani wa Njogo na akĩhinyia ũhoro ũyũ. Wa ica ikuhĩ nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ũrĩa ũrarĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya budget gĩturwa kĩrĩa gĩthukĩirwo mũmbunge wa Alego Usoga Samuel Atandi. I think all of you are aware that we have reached this point because of the broad-based government, and to that end I also want to take this opportunity to thank my party leader, Right Honorable Raila Amolo Odinga, Prime Minister, and the President of the Republic of Kenya, who have allowed us to join together and work together as Kenyans, and therefore in this particular committee to be given the mandate to chair this committee. Nĩ iturwa iria nyingĩ ciacio iraikarĩrwo nĩ ambunge kuma gĩtaro kĩa Mount Kenya ĩndĩ thutha wa gũtunyũkithio iturwa icio irathukĩrwo ambunge kuma icigo ingĩ cia bũrũri. Ndeto ĩrĩa mũingĩ kuma gĩtaro kĩa Mount Kenya ugĩte nĩ gũikio maraikio nja wa thirikari o kahora. Rĩu andũ a kĩrĩma-inĩ mwĩmenye ona inyuĩ mũtigarĩte mũthweri augaga ukiona cha mwenzio cha nyolewa chako tia maji. Nĩ ũhoro wa marĩu na nĩ ũhoro ũtarĩ na nganja atĩ andũ arĩa morotetwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza nĩo mareherio na itĩ icio ciothe cikanengerwo andũ acio aruna a Raila Amolo Odinga. Andũ acio matiakomaga utukũ na muthenya 2022 makimwĩkĩra campaign na nginya magĩka campaign katika hali na mali na makimurehera kura 47% kura iria ciothe Dr. William Ruto onire. No tũkuga ũrĩa mwethe ũrĩa ugire atĩ asanti ya punda ni mateke. Kĩu tikio kĩarĩ kĩrĩko tondũ kwarĩ kĩrĩko andũ aya marĩkia kuona kura makakorwo makĩheo itĩ tondũ nĩ makorirwo nao magĩetha kura. Maugĩte iturwa ici irabatie gũkorwo igĩthukĩrwo ambunge kuma o gĩcigo-inĩ gĩkĩ ta ũrĩa ũkoretwo arĩ mũtugo wa thirikari gũcokia atongoria akuma icigo iria arĩa mabutwo wĩra ta mamĩnĩsta maumĩte. Gũtirĩ gĩtĩ gĩatuĩka gĩa gũcokio mwena ũrĩa kĩrarĩ, othe ciatuĩka cia kuoywo na ciatuĩka cia gũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa opposition. Nĩ kũrĩ na mbunge ingĩ mũno me mwena wa kĩrĩma-inĩ na maranyita mbaru president kana thirikari ya Kenya Kwanza. Ngakĩũria nĩkĩ kĩragiria itĩ icio ciatunyanwo kuma kũrĩ andũ a kĩrĩma-inĩ angĩkorwo matirakĩruta wĩra tondũ gwatuĩkire ona Rigathĩ aingatwo nĩ kwaga kũruta wĩra. Nĩkĩ kĩragiria cinengerwo andũ angĩ o a kĩrĩma-inĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njogona. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Mwaki mũnene no ũrathiĩ na mbere kũrĩrĩmbũka thutha wa gũcina nyũmba kĩhĩri cia biacara kũrĩa thitĩnji-inĩ ya mbathi taũni-inĩ ya Limuru kaunti ya Kiambu. Mwaki wambĩrĩirie mathaa-inĩ ma thaa 11 cia rũcinĩ gũgĩrĩkana wambĩrĩirie mũkawa-inĩ ũmwe hĩndĩ ĩrĩa aruti a wĩra mekũrokete kũhingũra na gũkinyagia mahinda-inĩ maya ma gũthiĩ rĩera-inĩ. Thima mwaki kuma thirikari-inĩ ya Kiambu no irathiĩ na mbere kũhũrana na mwaki ũcio. Sami Kagathĩ nĩ ũmwe wa mwonjoria thĩinĩ wa taũni ya Limuru. Gũkũ nĩ Limuru bus park kũrĩa kwĩna mwaki wanjĩrĩirie kuma thaa 11 na hau nyũmba cia biacara irahĩa. Kwĩna nyũmba ihĩte nyingĩ mũno, nyũmba irorete 20, kwĩna bushĩrĩ, kwĩna gĩthĩi, kũrĩ chemist, kwĩna nduka cia ũthaka cio cosmetic, kwĩna kũrĩa kwendagia irio cia mahiũ na biacara ingĩ nyingĩ, no gũtirĩ handũ kwĩna tuĩka te he mũndũ wone ũhĩrĩire thĩinĩ, no biacara nyingĩ. Kwĩna ũthũkangu mũnene mũno wa indo nyingĩ, ngari cia mwaki nĩ iroka
he ngari yambire gũkande na maĩ yacoka ni na maĩ ĩmwe yathiĩ ningĩ koguo nĩ marateithania no nĩ kwĩna kĩndũ kĩretwo ũthũkangu mũnene mũno wa indo biacara nyingĩ irorete rĩu makĩria mwa 20 na mwaki no ũrathiĩ na mbere kũhorio nginya thaa ici gũtirĩ kũratiga kũhorio. Riboti ĩyo nĩ ya mwandĩki witũ kũrĩa Kiambu Charles Gĩkũnga wa Kariuki, no nĩwe gũtũtirĩhĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe. Ciarĩkia kwĩhanda thaa igĩrĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩcoka na mohoro mangĩ maingĩ, hamwe namo arĩ nyũmba igĩrĩ cia ngoroba kũrĩa taũni-inĩ ya Nanyuki iria akombori mathĩtwo mathame thutha wa kwĩrĩkana irio ũgwati-inĩ wa kũmomoka. Nginyagia ihinda-inĩ rĩu njĩtagwo Mũhĩa wa Maina, thiĩ na mbere gũthikĩrĩria ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nyeni cia ngirini iria ciĩ mathangũ marie nĩ icamaga wega ingĩrugwo ũrĩa kwagĩrĩire. Ongerera hoho, karati na nyanya nĩguo igĩe na rangi mũthaka, kitunguu saumu, ndania na itũngũrũ nĩguo igĩe na mũcamo mwega. Na to mũcamo mwega tu, nĩ makagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Rũmĩrĩra Food Fit thĩinĩ wa Facebook, kwa meza twaweza. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. We kiburo, guko andu matiagiaka muno. Tarora nyumba tere iri haria. Iri hau rufu ina rangi uria. Iri akiri njero biu. Acha, nyumba iyo ti njero. Iyo ni rufu ya Covermax. Covermax nĩ makĩria ma mabati na rangi wayo ũtũraga ihinda iraya wagita nĩ wagita. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nyũmba ĩyo njerũ nĩ yaũ? Nĩ yathakara mũno? Nĩ yakwa ĩyo. Atĩa we, ndacagũrire Covermax na ndianjonorire. Wĩna famĩlĩ nĩ wega gũkorwo na rufu ũramenya nĩ ĩgũtũra ihinda iraya. Mabati ma Covermax mathondeketwo na teknoloji ya kĩrĩu. Covermax nĩ mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Mabati Rolling Mills. Wĩ mwega? Kwega muno. Gũkũ nĩ kwa Inoro. Wĩtagwo Estau. Wambui wa Nderitu. Mwena ũrĩkũ wa Kenya? Ndĩ kũndũ gwĩtagwo Mũkango. Mũkango nĩ nakũ? Nĩ Mũrang'a? Nĩ Mũrang'a. Rĩu nĩ wĩrĩgĩte kwaria na Nyox? Edita. Taria nake. Reka mũno nyokathie. Niĩ ndagĩũka nĩgetha tũkene twĩ hamwe nĩ tondũ Ngai auga nĩoka. Na nĩ ari
ega zidi pesa pesa maisha kata wena has ya nemu ya be tono nyamu makura kwa na nikoragwo kura kwa M-Pesa application. Zidi Money Market Fund muthikiriria ni ya guguteithiriria haria mbeca ciaku igukura o muthenya na undu mwega ni atia wina ciringi gana rimwe no wambiririe ndugaikare ati oro uguo ati mbeca ciaku itiro ndo ireka muthikiriria cikie kura gwa Zidi Money Market Fund na no urute hinda oro riothe hihinya *334# no hihinye financial services then uthi hare ha Zidi Money Market Fund and boom wigire kura kwa M-Pesa Nation. Uguo niguo kuri muthikiriria na no tukiende maundu maku makiagire rucini nawe rucini rwa umuthi reke tukwaririe na tukwire ati umuthi ari muthenya wa Thursday reke maundu maku makwagire reke tobe tuhiuke moja kwa moja nona tukihiukaga no gugucokerera kana no gugucokerera ringi Inoro FM twi mucii wa tuginotana utana witu ni wa gutuma biashara yaku igacire utana witu ni wa gutuma uthie na mbere utana waku ni wa gutuma mathire maria ungikorwo winamo makorwo magithiririkira nikio o muthenya tukurokagira na mbeca kuma ciringi 300,000 nginya ciringi milioni 3 no gatagati-ini ni tukoragwo na appetizer ya ciringi 100,000 thiini wa mwago wa Rembesha Maisha igira kura kwa lipa na M-Pesa ikira paybill number 525241 account ni kiugo Inoro voucher ni ciringi 100 wihotanire kimanjika kia besha na riu kuma hau twamba guthi kwando megwitwo Pastor Paul Kuria mena Zakari Wadaro thiini wa Ke na Ndukoe Ke na Ndukoe na Pastor Paul Kuria mena Zakari Wadaro. Haleluya ere unake muruna wakwa riu ndimwirite Paulo oyo muiro ta nyina we mwega dia kugeithia njagirite na gukundere ona umuthi utherete ingihogora ri
kauga kuori na kuu thutha nĩ ndirenda gwĩtĩkia nama gakauga kuo mwene ndarekerwo Kenyatta mai aca gakuo gaka ndaheirwo nĩ nyina wa wakwa hĩndĩ ya Valentine niwe wangũrĩire nĩ gathera mũno mũtumia ũcio nĩ andoraga nĩ gathera gakuo kauga kũnyorokia no nĩ wayo kuona mwene thutha ũyũ reke ngwĩre andũ matendera ũũ ndenderete rĩ marongerera mwĩtĩo igũrũ haya na mũgĩkũyũ akiuga atĩrĩrĩ wahũna rĩ humbĩra nda rĩu rĩ nĩ wahũna rĩ humbũria nĩ kĩonda ciambirwo ũũ atĩrĩrĩ mũndũ atwara ngari rĩ none na ngirigana bengi rĩ yes kaya ngĩarĩrio onake gũkĩrũgama gĩtĩ kĩa MCD etagwo atĩa MCD DVD icio nĩ mekũrũgama tondũ nĩ arogeire kanyamu na no ngari tu no ngari ona ndirĩ kĩndũ kĩngĩ thutha wa ngari ĩyo na kĩndũ kĩngĩ rĩu tondũ wa kũhũna akaga kũhumbĩra ndarĩ akĩhĩtũka tũcĩra twakwao rĩ atumia mendagia thoko na nduka ici hingũre rĩ kaĩ mangĩkĩendia thutha wake kũhĩtũka nĩ rũkũngũ rũrĩa kũmahurĩria rĩ ũguo Wandaro yes reke ngwĩre na ici ndũkareke na ngwĩraga ciakwa ndũkere andũ aingĩ tũkarĩrio haha o tũrĩ ithuĩ rĩ kũrĩ maratonga tondũ gũkĩgĩa ngari nĩ gũtonga gũkĩgĩa ngari nĩ gũtonga na none ekena ngiri 200 bengi agatemuka nĩ akoya mũkonge ona akoya ũngĩ wa kũrĩa indo ici nĩ ciaingĩha no ũyũ aroya rĩ na gũkuagĩra ngari nĩ nene no ũyũ aroya rĩ agoka na kana ona ti kamwe agate watwĩrĩ agoka na watona metagwo atĩrĩrĩ buy one get two free nĩguo wahũna brother humbĩra nda tondũ Ngai ũrĩa ũkũhete rĩ nĩoĩ ngĩti ya arĩa matarĩ nĩ ũhoro wa Ngai ũrĩa ũkũhete Wandaro rĩ nĩwe uragia mbura gwaku na kwarĩa matarĩ ona njugaga atĩrĩrĩ ndũĩ no ũmũthĩ itakĩte rĩrĩa ndĩaka rĩ ngagĩturanĩrwo na arĩa makire mĩaka 40 ona arĩa mangĩkũngĩrio nĩ aigana maikaraga kwao rĩ na niĩ ndaka thutha rĩ ũgakĩoya guoko ngũgĩaka na mĩaka ĩno mĩerũ we wagĩakĩte tene gwaka na modero ici njerũ rĩu ona yaku nĩ gũkũra ndarĩkia kwĩgwaka ũguo kaũndũ kau wĩ nako rĩ rĩu waka neno njerũ rĩ ni new design ndũkuona niĩ ndakĩte kĩbungarũ ta ndĩ mũceke na we nĩ ũrarĩa mwaka ũrĩa mwerũ ona ndarĩkia ũgagĩtunguha ũkahumbĩra nda tiga gũthiĩ gũkĩgeithagia andũ mũrĩa gakomboria aya tondũ nĩ kũrĩ mũndũ kuga ũguo mũrĩa gainye mũikara nyũmba cia ndoro ndiakĩmũgeithia andũ nĩ twagĩthamire kũu no mũragwatia kanyitĩra atĩ tuonaga na thitima rĩu tiga kũnjĩra ũguo wahũna rĩ humbĩra nda Wandaro hiti hũnu rĩ ĩtaga ĩrĩa ĩngĩ wa mũtĩrĩ kana ngoroko na Ngai ũcio ũkũhete rĩ no wenjetereire nĩ ihinda rĩu rĩtakinyĩte ona kĩmera kĩa maembe rĩ nĩguo tikĩo kĩmera kĩa macungwa mũini tekũgweta araugire atĩrĩrĩ ithuothe rĩ twarĩte raini tũrorete mũberethi-inĩ waiyũria rĩ eheria nguhĩrĩrie tondũ ithuothe rĩ tũrorete hau rĩu rĩ kaĩ nĩ ndakĩoya ĩ wahũna rĩ ũkũnjĩrĩte kana ndikoĩ rĩu niĩ hau nĩ ndoya thengio Wandaro nĩũngeithĩrie rĩrĩ ithe wa Njeri ũrĩa wa kũrĩa kĩrĩa wamuona ũrĩa ti ũrĩa ũgwĩtwo ndimũ ndimũ wamuona rĩ nĩngũmũgeithia wĩra nĩ ageithio nĩ mũthuri marĩ o hau na gathere nĩguo tũkũmageithia tũkũmarĩria thank you ke na ndũkoĩ na Pastor Paul Kuria mena Zakari Wandaro. Ushawekelea beti yako Nshabiki.com? Kuna endless reasons za kuwekelea beti yako Nshabiki.com. Offers ni kibao. Unapata 1000% boost on your winnings ukijenga slip yako. Na in case kwende vingine, timu yako ikuangushe, unapata up to 1000% cashback on your stake. Na the highlight ni kuna 10% refund on all your low stakes za wiki kila Monday. Shabiki ina give. Changamka. Ingia Shabiki.com, seti beti yako safi na uenjoy offers kibao bila worries. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 671. hihi nĩ ũĩ atĩ marori maigweta ma UD marĩa ũretaga nyati na ndovu rĩu nĩ maranyitithanio na kwendio nĩ kambuni ya wendia wa ngari ya Isuzu East Africa. Ĩni
marori ma UD merugurwa kambuni yehoketwo ya Isuzu East Africa. Marori maya magikiro kia iguru na moikaine ni uhoti wamo na hinya wamo wa guikara ihinda iraya na ningi mathondeketwo kurigana na barabara cia East Africa. Theremia biashara yaku no mitore gikiro kingi ukihuthira marori ma UD. Ni undu wohoro makiria hora 0800-724-724 kana ucerere kambuni ya wendia wa ngari ya Isuzu East Africa iria gukuhiriria umuthi na wambatirie biashara yaku. UD Trucks, tegemeo thabiti kwa kila mwana biashara. Rucini rwaku ni rwega? Rwega. Njitagwo Mbui wa Githongo, thimu ne yakuma kwa Inoro. We witagwo Joyfrey u? Joyfrey Kariuki. Ku Kariuki? Gatanga. Gatanga kuhana atia rucini kwi heho? No kuhorera. Urutaga kawira kariku kuria Gatanga na ni Gatanga ha? Kuria kwa Matharau. Urutaga wira uriku Kariuki? Ndagia kamucio giogadufu. Ni ndakiigua wega ni kwaria nawe rucini. Ngiri 10 na ikuongerera stoko. Muno. Kirore thimu yaku tondu cie hau. Thengiũ mũno. Mam, weko. Ndigukuriko kama mi. Kai mothe wakinya tene atia. Ndoka hiohete mahotete. Ona no hindi ndirarikia guthambia indo. No ndukamake. Thutha wa ndagika 10 tu ugukorwo wi muhonu. Itiguo. Okondugera ke mam. Ndirakurugira Santa Lucia spaghetti. Wona washa maici uritagio muthenya. Wow. Santa Lucia pasta. Ici ni spaghetti thondeketwo no bacirĩri munene, ciĩna mũcamo mwega na ihĩaga na ihenya. Nĩ njega cia kũrĩa mũthenya ona kana rĩrĩa wĩ mũciĩ wĩ wike. Santa Lucia pasta ikoretwo kuo kuma mwaka-inĩ wa 1998. Ici ti spaghetti tu, no nĩ irio ciaku cia o mũthenya. Santa Lucia pasta. Taste it to believe it. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Igoro no igashina muhuru. Inoro nĩ ngatho arĩ kanya kega gaka nĩ kahinda kega kana nĩ ithaa rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya kũhagaria ngwenda kwamba gũcoka kwa andũ megwĩtwo Safaricom na turauga atĩrĩrĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno makoretwo mateithĩkĩte na M-Pesa kuma rĩrĩa yambĩrĩirie na riu M-Pesa nĩ kinyĩtie mĩaka 18 na nĩ turakũngũĩra birthday ya M-Pesa na nĩ moĩ wega atĩ sharehe ndĩikaraga kana ndĩkoragwo ĩtarĩ na iheo na nĩkĩo tũrakũririkania o wega mũthikĩrĩria atĩ twĩna iheo kuma kũrĩa kwa M-Pesa. Ihinda rĩothe wĩhũthĩra M-Pesa mũthikĩrĩria nĩ ũrĩa mũkagĩra bonuses, cashback oro ũndũ ũmwe na exclusive deals. Na ũndũ ũrĩa mwega mũthikĩrĩria nĩ kũhihinya *544#18# ũcoke wĩingĩre thĩinĩ wa sharehe. Wĩna ciringi 20 mũthikĩrĩria nĩ ũramũkĩra ndagĩka 18 cia kwaria, 180 MB ithaa rĩmwe, 1 free send money transaction, skiza tune ĩmwe oro ũndũ ũmwe na ngathĩti ĩmwe. Ndagĩka 18 waria na mũtumia waku kana mũrata waku. Ndagĩka icio ũngĩ thini wa social media utume fare utekũrĩhio kĩndũ mũthikĩrĩria wĩkĩre skiza tune ĩrĩa ũngĩenda gũkorwo ĩgĩkwarĩria na to ũguo tu ndũkauge atĩ thĩ ĩrathiĩ na ndũramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere nĩ ũkwamũkĩra ngathĩti ya tũhũ. Ũngĩona ofa ĩno mũthikĩrĩria ũngĩhũrĩra ũ kana gũtũmĩra kũhũra biacara ĩrĩkũ tũtũmĩre SMS ũrĩa ũrabanga gũkorwo ũkĩhũthĩra ndagĩka ciaku 18 wambĩrĩirie na M-Pesa tũkũnengererie mũkahoro wa ciringi 3,000 mũthenya wa ũmũthĩ twĩna andũ erĩ mũthenya wa ũmũthĩ twĩna andũ erĩ maikare wega na kũrĩa hũria biacara lipa na M-Pesa ĩcenjetie maica maku atĩa. Wa mbere ndũkũreherwo noti fake, wa kerĩ ndũgũcokia cienji nyingĩ, maũndũ marathiĩ matũranĩte kahora ũkarĩhwo hau na biacara yaku ĩgakorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Hihinya *544#18# ucoke uge atĩ nĩ tũracerehekera milestone ici hamwe. Nao andũ a kũrĩa kwa Sun King nĩ meharĩrĩirie wega nigetha ithuĩ mĩciĩ itũ ikare na ũtheri, nigetha tũkenere. Turauga bigger, better, brighter solar home systems kuma gwa Sun King. Nĩ ũmenyete atĩ thĩinĩ wa Africa nĩo makoretwo mehokete mũno kũhe andũ matawa marĩa makanaga nyũmba igaikara ina ũtheri, kana nĩ ũtukũ kana kwanyu kwĩna nduma kana gũikaire atĩa. Rĩu ũhoro wa hinya makĩria, ũtheri makĩria, wega na teknolojia ya kĩrĩu, rĩu kuma ciringi ciaku
30 nginya 40 ni ukota kwigira na tawa ni kuri maria mena tube inya na igatuika ati we ni ugukorwo ukihota kumahuthira koguo ni ukuhuthira rumu 2-3-4 ni kuri riria we watuika ni ukwenda solar panel ina 13WP na ni ugucoka utuike ni ukuhuthira nginya matawa 55 hours ugatuika ni muona riria wekirite non kana low brightness ugacoka ugatuika ati we uria urabatara gwika no kwaraniria nao kwa 0709474333 474333 0709 goku ni gwa Sun King thikiriria riu twari horo wa matawa ma Home Plus kana Home Plus Pro goku wona wathie wagora matawa maku ni ugukenerera utungata na turakwira ndurabatara te teknolojia nene kana githomo kingi ni getho nyitithanie mokaga kwanja nginya magoka na gachaja mwena waku wa urio kana mwena-ini he hari ugwikira charger ciaku he matawa megwikirwo na nikio turakwira weciria gwakia matawa nyumba gwaku wecirie Sun King Solar. Nituguthie kwa andu megwitwo patapata.com wimurumbuye na njira njega muthikiriria na no twende wikare wibangite rucini rwa umuthi patapata.com na makoragwo makurumbuitie na njira iria njega na nikio turakuririkania oro ringi ukaririkana patapata.com ni kurumbuitie wega turari horo wigie ukitaka do haraka ligi kali gira kura kwa patapata.com na nigukoragwo na virtual football league urashida ginya ngiri 3 shiringi milioni 3 na ndagika igire muthikiriria kwina offers jaga makiria odds na boosted ginya 100% wina shiringi cia 50 maundu magakorwo makiagira play win repeat na hetukine BCLB license number 447 na kenyoka fini araturirikania ciigie kuria kwando megwitwo Citizen Duka tumenye ura maundu maikarite Citizen Duka turaugire ni shopping tureka na tugwika nigetha tuhuthie marihi maitu tuhonokie besha twike shopping ya indo njega indo fresh na nikio tukwiraga atiri weciri horo wa kuhonokia besha ugeciri horo wa Citizen Duka iwe ukwenda gwika shopping yake ni umenyete ati gwa kahinda gaka no ukorwo kigia na lunch deals ni tondu kwina lunch pack thini wa shopping yaku kura gwa Quickmart riu ta imagine no ukorwo na irio iria ukuria ngoko gramu 350 na Chinese rice na soda ya mililita 500 na no ciringi 299 tene irari 320 ni uramenya riu we wahuta ukubatara okuingira nduka yaku ina kwanyu ya Quickmart gutire kindu gutari *487*5# goku ni ukuhota gutika ati ni wahonokia besha cagura irio kwenda kuria ungikihonokia ciringi 50 igana ri ithi maundu matiagirira ta wibange kuria gwa Citizen Duka the home of discounts na tukiingira kuo ni wega tukorwo tumite mecii ino theri ciana igeka homework thimu itina ora wakohe kidiro wetereire ndukae gutuika ati gya kuhituka uguo ni tondu we ndunahota gukorwo ukiaraniria nao tondu thimu ni horire riu matawa ma Home Plus oro ndomwe na Home Plus Pro iria iratuika kuma ciringi 40 nginya ciringi 30 ni ukwigira utheri turakwira easy buy ugatuika no ciringi 40 wekira kugerera thimu yaku ugacoka ukaneo units iria ugwikira thiini wa battery yaku na ni raithi muno ni ugutaririo riu turakwira uhoro wa kuriha matawa maya wako ni Home Plus no ciringi 8,200 wako ni Home Plus Pro wina ngiri ciaku 10,900 ni ugutuika ati ni wakorwo kigwatira na waria marenda malipo ya pole pole wako ni Home Plus ciringi 950 no urihe kana ngiri 1 deposit na ma Home Plus Pro ukariha ciringi ngiri 1,200 ungihota kuriha nyinga ingi ni wega no o muthenya hari Home Plus urariha 30 hari Home Plus Pro ukariha 40 ta wibange nigetha maundu magire 0709 474333 goku ni kwa Sun King kuria tukwiraga bigger better brighter kwina ciringi milioni 2 in cash prizes cia kucindanwo o muthenya na wiki waingira gwa shabiki.com thaka JetX kaza jet yako na getha ukorwo wina the highest multiplier no coke ukamenya ati horo wigie hindi ya ungiuma gategaini ingira kana ukorwo ukihotana muthikiriria wina ciringi 50 o muthenya na kuri na ahotani 10 o wiki ni gukoragwo na ndereba wa gatege uria ukoragwo ateithikite na njira njega guku na kuni kwa andu megwitwo shabiki.com tumitaga Geomotion na Shabiki JetX aretha igire itigaritie ndagika 18 muthikiriria na ni ho gwenda gukuririkania ati ni urenda kwadadura biashara yaku urenda kugongera stoko urenda gukorwo gikara wega no wende tukunyitirire thiini wa maundu maria ukoragwo gika
nikio tungenda gugutindikira imwe kwa imwe tugutindike kuria kwarembesha maisha nigetha maundu maku makorwo makiagira. Tukwenda gukuririkania ati kimanjika gia ciringi 500 gikuo muthenya wa umuthi, na nitukoragwo na appetizer ya ciringi 100 mwago-ini wa rembesha maisha. Undu uria wina bata muthikiriria ni guikara wi mbeca-ini mahinda mari mothe. Oya thimu yaku ukuingira haria ha M-Pesa paybill number 525241 account ni kiugo inoro amount ni ciringi 100 na ni ukuhotana ciringi 500. Guku tugaga na Inoro FM ucio wotuginotana ni twitikitie kunyitirira andu aria mari thiini wa biashara na tumarokagira tene na mbeca magaikara maundu mao magirite. Wona twarikirie maundu megie ugima wa mwiri ni tuguka turorera bururi guikarite ndagika icio ngina muthenya wa umuthi ni tukurikana maundu megie murimo wa higo. Uria twagirire kurora miri itu itikira ngwamukirie na ngeithi nie njitagwo Wambui wa Muturi na ningwiraga ati ugima mwega wa mwiri ni kirathimo kinene na utonga munene na umuthi ngwenda twikie kabiro nigetha tukorwo tukirora uhoro wigie World Kidney Day uria WHO kana ruhonge rwa ugima mwega wa mwiri World Health Organization ikoragwo igithie na mbere na gutigirira ati ni atenga muthenya uyu keheri-ini nigetha ikorwo ikirumbuya uhoro wigie murimo wa higo. Na theme ya mwaka uyu maratwira atiriri prioritizing early detection for health kidneys, prioritizing early detection for healthy kidneys. Oguo ni kuga atiriri ati he bata we uthie na mbere na kumenya atiriri higo ciaku ihana atia cikarorwo tene na nigetha tuhote kurumbuya ugima mwega wa mwiri wa higo. Na andu ingi hita ringi ni meyuragia mathina maingi ma higo na umwe wao uikaine kuri ithuothe ni maundu twathomithagio nginya cukuru munene muno makiria wa gukorwo ugicunga giko thiini wa thakame ati hindi ciothe thakame itu nigetha ikorwo igithie na mbere kuma hari uguo ngoro yarikia kuhe oxygen ni ikurukaga thiini wa higo nigetha ihote guthambio nigetha hindi ira racoka mwiri-ini waku ikorwo i thakame njega. No ni atiriri ithuĩ nĩ tũteithagia higo kũmĩrora na njĩra yagĩrĩire na nĩ tũrorio atĩrĩrĩ are your kidneys okay, higo ciaku nĩ njũru. Tareke ndurumeni ya mũthenya wa mũthĩ tũkĩrũmbũiya tũrore atĩrĩrĩ nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩkoretwo ĩgũmĩire thĩinĩ wa Central Kenya. Wa mbere mũrimũ wa cukari, mũrimũ wa pressure, wa gatatũ nĩ mũrimũ wa ngoro, mĩrimũ ya kana nĩ mĩrimũ ya cancers ĩgacokererwo nĩ ũyũ tũrarĩrĩrio mũthĩ ũhoro wĩgĩmainie na higo. Na ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ ĩgĩthiĩ na mbere na kũrora maũndũ matiganĩte ĩrauga atĩ mĩrimũ mĩingĩ ya higo no tũhote gũkorwo tũkĩmĩamũka na kũmĩeherera tũngĩhota gũthiĩ na mbere na kwĩrũmbũiya. Na marĩgĩtarĩ aingĩ arĩa njereire ngakorwo ngĩakĩrĩra kĩao gĩtiganĩte rĩ marauga atĩrĩrĩ atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩa bata kĩngĩhota gũteithia higo yaku ta maĩ, atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩgwatia atĩ ndonaga maĩ ũcio nĩguo mũrata waku wa higo na kana hihi tarĩngĩ maĩ nĩmo mũrata wa higo. Na nĩ kuga atĩrĩrĩ maĩ marĩa tũranyua hihi tarĩngĩ angĩkorwo ti maiganu tondũ nĩ twĩragwo atĩrĩrĩ oro mũthenya tũkanyua at least lita ĩmwe ya maĩ, ũguo nĩ kuga ta ngirathi 8 kũngĩgatuka. Andũ aingĩ nĩ makĩremagĩrĩrwo no nĩ kuga atĩ hihi tarĩngĩ mũndũ wa higo nĩ etĩkĩrĩtio kũnyua maĩ oro ũguo aca nĩ tondũ nĩ ngũkũrehera nurse ũrĩa nĩ renal nurse atũtarĩrie makĩria matukũ mũkangĩte kĩrĩa hihi tarĩngĩ gĩtũmaga arwaru a higo makorwo makĩgirio kũnyua maĩ maingĩ. Na nĩ meragwo kaingĩ atĩ hihi tarĩngĩ megũthiĩ handũ mahote gũthima gacuba ka mathugumo marĩa mararuta oro mũthenya na maĩ macio nĩmo mabatiĩ kũnyua kũringana na kĩrĩa mararuta nĩ amu hihi tarĩngĩ no imathũkĩre makĩria. No hihi tarĩngĩ korwo mũrwaru nĩ amenyire atĩ tene rĩ ambĩrĩirie kũnyua maĩ oro tene ta niĩ nawe oro tamenya tene rĩ hihi tarĩngĩ nĩ tũngĩarigĩrĩirie kĩndũ ta kidney stones kana mahiga ma higo oro ndũmwe na ũhoro to tũraria ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ wa higo. Ona wa gatatũ mũno makĩria ũrĩa ũkoragwo atĩ higo rĩu nĩ cikinyire handũ twagĩa na kidney failure tondũ ĩyo nĩyo mĩrimũ ĩrĩ mĩnene mũno makĩria ya ngoro gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Mahiga ma higo oro ndũmwe na kidney failure atĩ nĩ ciregire kũruta wĩra. No nĩ kuga atĩ hihi tarĩngĩ tondũ nĩ marwarire tũmatiganĩrie na barabara aca. No ningĩ rĩ kĩndũ hihi tarĩngĩ tũngĩrora nĩ ũhoro wĩgiĩ dialysis. Nĩkĩo ngwĩrire ũmũthĩ nĩ ndurumeni itũ nawe ĩrĩa tũgĩaga nayo mahinda oro mahinda hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na World Day ya oro mũrimũ. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ hihi tarĩngĩ arwaru aya no mahote gũkorwo magĩthiĩ na mbere na gwĩkwo dialysis ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩteithĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gũthambia thakame thĩinĩ wa mathibitarĩ. Nĩ kuga atĩ dialysis nĩ hahũthũ aca amu ici nĩ thabarĩ cibataranagia igĩrĩ oro wiki nĩgetha mũrwaru ahote gũkorwo agĩtangĩkĩrwo. No ũhoro wa bata nĩ atĩrĩrĩ rũhonge rwa ũgima mwega wa mwĩrĩ kũhĩtũkĩra mũbango mwerũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ wa SHA nĩ ũhotete gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kweheria kana gũtenga ciringi 10,500 kũrĩ arwaru othe a higo. Na ũũ nĩ ũhoro mangĩkĩra mũkonde atĩ ici nĩ mbeca mararĩhĩrwo wona mathiĩ mathibitarĩ private kana ma mũndũ kĩũmbe marĩa moyaga mũbango wa SHA ona kana ma thirikari. Ũguo nĩ kuga atĩ arwaru aingĩ a higo rĩ matiraruta mbeca mũhuko hihi tarĩngĩ angĩkorwo tu nĩ mũndũ ũrĩa ũteyandĩkithĩtie. Koguo he bata angĩkorwo na to mũhaka atĩ ũkorwo nĩ ũrwarire higo nĩgetha wĩyandĩkithie ona ũtarwarĩte higo ĩtĩkĩra kwĩyandĩkithia na mũbango mwerũ wa SHA nĩgetha ũhote gũkorwo atĩ hihi tarĩngĩ nginya ũngĩkorwo na mathĩna ta maya ma higo nĩ ĩrĩkoragwo ĩgĩgũtangĩkĩra. No menye tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ciringi 10,500 ĩyo
nĩ thikũ ĩmwe na mũrwaru arabatara gũcoka maita merĩ no nĩ kũrĩ nginya mabataranagia gũcoka maita matatũ koguo ũũ nĩ mũbango mwega kũringana hihi ta rĩngĩ na arwaru a higo tũkĩringithania na hau kabere no niĩ nawe tũtarĩ tũragĩa na mũrimũ wa higo kana hihi ta rĩngĩ na thĩna oro wothe wa higo tũgwĩka atĩa nĩ gũkira oro ũguo aca nĩ gũcimenyerera na mũno makĩria kĩrĩa tũratarwo nĩ atĩ tũngĩthiĩ tũrore mathugumo maitũ hĩndĩ ĩrĩa twarĩkia gũthiĩ kahinda kanini no tũhote gũkorwo tũgĩthara higo citũ tene tondũ nĩ ũkũhota kũrora rangi wa mathugumo wone nĩ wairĩra ta turungi ũmenye ndiranyua maĩ maiganu ũcoke ningĩ nĩ matuĩka yellow mũno makĩria mahana ta juice kana hihi ta rĩngĩ maĩ ma macungwa ũkamenya bado ndiranyua maĩ maiganu no hĩndĩ ĩrĩa mathugumo maku mathiĩ kũhana ta maĩ nĩ clear ũguo nĩ kuga nĩ ũrahe mwĩrĩ waku maĩ maiganu na ũgateithĩrĩria higo yaku higo njega nĩ njega kũrĩ we na nginya ũgima mwega wa higo no mwega nginya kũrĩ we na kũrĩ acio marigicĩirie amu hĩndĩ ĩrĩa ũrekwo dialysis arwaru nĩ mathiaga mathĩna-inĩ maritũ gwĩkĩrwo fistula ona kana nginya gwĩkĩrwo haha ũguo kĩande-inĩ nĩ ndĩkuonia rĩmwe ũrĩa hihi ta rĩngĩ kana maũndũ marĩa mabataranagia gwĩkwo nĩgetha mahote gũthiĩra dialysis na maũndũ maritũ mathiagĩra diet gũcenjia na maũndũ ta macio reke tũtigakinye hau no arĩa me hau ũguo rĩ tũkamamenyithia atĩ tũrĩ hamwe na inyuĩ na ningĩ rangi wa orange ndiĩ tũngĩwĩta atĩa na gĩkũyũ nĩguo ũhũthĩkaga mũno makĩria gũthiĩ na mbere kuonania significance ya mũthĩ ũyũ mwega wa World Kidney Day prioritizing early detection for your healthy kidneys ũgima mwega nginya wa higo wa mwĩrĩ no kĩrathimo kũrĩ we na kũrĩ bũrũri njĩtagwo Wambui wa Mũturi na ũmũthĩ nĩ World Kidney Day nayo nĩyo ndurumeni itũ ya mũrimũ wa higo thayũ Ũgima wa mwĩrĩ wĩmenye wĩtumberie na ũikare wega. Hello. Yes. Joseph kuhana atia? Utikauru. Jitagwo Jeff Kuria. Na twi haha na wa Fausto. Na nĩ ithuĩ twakũhũrĩra na wa Karuna twakũhũrĩra nĩ ũkũingĩrĩte kũrĩa kwa Rembesha. Nĩ kũingĩrĩte kuo. Wanarĩa kĩndũ kuo? Ndiĩ ndarĩa. Aya twamba gũkũnengera ci haha 10 igũkinyũkithie kawiki gaka gakĩagĩre. Nĩ ndaciona ndacokia ngatho. Nĩ ciakorwo ciaingĩra mara moja? Nĩ ciakorwo ciaingĩra. Very good. Ũgĩtinde wega? Nĩ mũtinde wega. Wĩtagwo Joseph ũũ? Joseph Njuguna Kimani. Joseph Njuguna Kimani wĩ wa mwena ũrĩkũ? Nĩ mwena wa Kangema kũrĩa Rwathia. Wĩ wa Rwathia? Kĩa wa Mbogo. Very good. Ũgeithanie na kũu magwĩtaga atĩa kũu rĩrĩa marenda gũkũnania? Manjĩtaga Mwenja. Mwenja? Gĩtinde wega na ũgeithanie Kangema mũno. Ũguo nĩ gũkwagĩra gĩtinde wega. Thank you. All right, bye. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria nĩ kũhiyũka moja kwa moja nginya kũrĩa kwa andũ magwĩtwo kana andũ agwĩtwo M-Pesa Zidi tumenye ũrĩa tũngĩhota gũkorwo tũgĩikara wega nĩ twaria ũhoro wĩgiĩ M-Pesa Zidi na waigua maũndũ no makorwo makĩagĩra kũrĩ na andũ aingĩ mũno makoretwo marĩ na M-Pesa kuma mwaka wa 2007 na ndĩramenya mwĩ hau mũkirĩte oro ũguo M-Pesa nĩ ĩrakinyia mĩaka 18 tũrakũngũĩra birthday ya M-Pesa na nĩ mũĩ sherehe ndĩrĩaga keki sherehe ndĩrĩaga iheo na nĩkĩo twĩna birthday present kuma kũrĩa kwa M-Pesa na nĩkĩo ndĩrakũririkania kwĩna surprise bonuses cashback exclusive deals na nĩ hũthũ mũno hihinya *544# 18# na ningĩ wĩingĩre kũrĩa ũkĩingĩre na sherehe ĩrĩa ĩkĩrĩ kuo wĩna ciringi 20 mũthikĩrĩria wĩna ndagĩka 18 na 180 MB ithaa rĩmwe 1 free send money ningĩ wĩna skiza tune na 1 free newspaper na nĩngũkũrĩtie ũngĩona offer ĩno ũngĩmĩhũthĩra kũhũrĩra ũ no ũtũmĩre kũhũra biacara no ũtũme SMS ndagĩka 18 kwaria nao 180 MB ũgũkorwo ũkĩhũthĩra gwĩka atĩa nacio tũikĩrie SMS wambĩtie na kiugo M-Pesa birthday tũkũnengererie twĩna andũ erĩ tũgũkorwo tũgĩta tũkĩnengereria kĩheo kĩu na arĩa mararuta wĩra wa biacara lipa na M-Pesa nĩ cenjetie maũndũ ndũkwamũkĩra kana ndũkũnengerwo noti fake ndũgũcokia shade nyingĩ maũndũ maku marĩthiaga matwaranĩte kahora reke rĩu nake Nyoka Fi atwĩre ũrĩa tũgũkorwo tũgĩikara kũrĩa kwa Rembesha maisha mũndũ athakarĩirie mũtũrĩre agaikara wega rĩu nĩ tondũ ithuĩ twĩ kana mũciĩ wa ũtugi na ũtana na nĩkuo tũkwenda ithuĩ gũgũtuga mũthenya waku ũkwagĩrĩre nĩ tondũ wa kĩhĩri kĩa mbeca uga 300,000 uga 500,000 uga mirioni 1 uga
uga milioni na nuthu uga nginya milioni 3 na tamakane tukuneaga appetizer ya 100 rimwe riu guku ni mwago-ini wa Rembesha Maisha guku mucii wa utugi no tana wendu kae gutigwo na thutha reke onawe ukungwire gukorwo wi muthikiriria witu tutwarane twi hamwe tuhuthie muturire twoya thimu wingire kwa M-Pesa pay bill number twikiraga 525241 account name tugekira kiugo inoro ugatuma ciringi 100 rimwe nigetha ithue tugakunengereria mbeca ici bas na tugakunengereria mbeca kuri na maundu ndrona maumite mwena uyu maundu maya marauma na guku ri ni horo wigie ugima wa mwiri kuri andu maraikara makiugaga thirikari imarorere horo wigie ugima wa mwiri nigetha matige kuthinika na njira nene tondu mathinika ri thirikari noyo yathinika riu rauko guona thibitari cia level 3 na 4 gutire ona iratuika ati Kenya marathi matingirigitwo shani kwamite gutire ndawa cia murimu wa HIV wakorwo ni aciari no gukaya marakaya gwicirio togo woga wakorwo kindu kia mbere kiagiro ni gukorwo gikirumbuyo ni thirikari oyo yothe yendete aene kuo ni kumarorera horo wa ugima wa mwiri tugicoka kurora maya mangi ni tondu andu mena ugima wa mwiri ni marithie kwihangia ni marithie guthoma ni marithie thoko no gutari uhoro wa ugima wa mwiri ni kurituhaga na maica magakorwo mena uritu muingi muno nake John Mbadi ni atetetio ni governors rodumwe na senators ni tondu wake gukorwo agite gwikinyia mbere ya kamiti gucokia ciuria ithenya-ini riu arakorirwo agitumatumira andu aria kana tugaga ni anini ake mathie mamataririe niki kurathi na mbere senators makoretwo makinegena makauga atiriri ministers ri ni magire guthie gucokagia ciuria iria makoragwo mena cio na riu ri ugakorwa ati kaingi na kaingi ministers matiendaga guthie ni maiguaga rimwe ta me iguru muno andro ni nginya senators magiteta muno no makiuga ni maragirwo gitio no uhoro wa mani atiriria Mbadi aga guthie kwi ciuria anini ake matangicokia kuria witu gwe kundu itangithie njarie ta munene wa Inoro na maundu maria ingiaria no mage kuoyo na mayukio ni tondu ni kubataraga authority iria njitikirie niguo marauga maragerithie kumuria ciuria gwata uhoro wa gap ino tondu hena wagi wa mbeca muigana wa bilioni gukinywo 30 iria ithu tuteciritie uhoro wacio ni tondu ria Trump augire we thirikari yake ndigucoka gutuma uteithio mabũrũri-inĩ maria mangi mekwenda kwamba gukuria America ithuĩ ni twahutirio ririkana andu aitu ndawa cia HIV ririkana ni kurera makoragwo na mathĩna mangi maria maumanaga na mũrimũ wa HIV ati acio marathia mundu akoya ndawa ciake aria mandikithitio na mundu agatuika ati ndanariha onaki rira turaria uhoro wa kandi itu ya SHA ndirarugamirira uhoro wa urigiti wa murimu wa HIV riu aroragio kiuria atiriri ni turi na mubango ni tondu ni muraigirira guku county na nikuo twina ugima wa mwiri ri ni kuri na mubango wa county citu na bũrũri witu gutuika treasury ni igite mbeca ici bilioni 30 nigetha tuthinge ihoro riria tuti ndanahota gucokia ciuria icio araugire aheo ihinda acoke kwi ministry akorwo akimera uria maundu maragithi na mbere governor wa kuria gugitwo Makueni etagwo Mutula Kilonzo Junior ni mwandu na mararakaritio muno ni giko kiu kia John Mbadi gukorwo atumite junior wake no riu nakuo kuria bunge ri ni icio cia mundu gwitwo ni turaririe na Nyoro ndiramuria niki kurathi na mbere ndindi ndiramuria niki kurathi na mbere aranjiria atiriri we ni mukenu ni hau arutite wira andare no ndongia kuongerera ndiramuria atiri ni ukuonekana uke aranjira muthenya wa kinyari ni akunjira kihuokanio giki kiambe gituike ni kiahorera ni tondu riu ri reka tuge ithuĩ ni tureronera maundu uria marathi na mbere ngwire mbere ya mwaka wa 2022 ri Alice wa Home ni wa kuria Kandara sawa sawa mundu gwitwo Ndindi Nyoro ni wa kuria Murang'a Kimani wa Icũng'wa ni wa kuria gugwitwo Gikuyu na muthuri gwitwo Gachagua ari wa kuria Mukuru-ini Nyeri Massive kuria gwitagwo Mathira riu ri andu aya ri mari ndungu muno othe dito ani ngurikana hari ndacemanitie nao mari atatu na ndamakorire handu andu aya mari atatu riu ri ngwiciria githurano gia 2022 gia thirari makiuga uyu aheo wira wa CS
uyu gwitwa Alice Wahome makiuga uyu anengero githurano kinini akiuga uyu anengero kia DP matigana andu igana matigana andu eri ugituika riu ri tondu nyamu ni ngano njithi ri rindi Nyoro aguthwo chairman wa ki wa budget uyu nake ri aguthwo ki majority sawa o tuthiangite ri uyu wa Gikuyu ri no uyu wa Mathira ri makiuranwo muno uyu wa Mathira ri sorry uyu wa ambite kurano ndoikana mundu ukuria ugwitwo senator ri okite gukwa kauga umarenda ndindi mbere ya kwa Gikuyu moranitwo ri ni kwagire kamugweto kambirie kugwetwo na andu makiambia kwambararia na ritwa ria ndindi ri rikioneka trajectory ri ni guthie na agicoka kiambia guthiaga riri matauni ngurani agathie Garissa agathie Githumo agathie Western gukiambia kurio ciuria ara strategizwo na arabangwo tau marongoreirie ki na gugituika niwe ukahe ugitirwo kia deputy president 2027 mundu wa Mathira kiuga atiriri mundu wothe utegukorwo eru thutha wa Kingpin wa Mount Kenya wikinya Dithemba amenya kuria guthi bas abunge makirana niguo agathie mbere itu oguo ri makiamba makiurana na mundu witagwo Kimani wa Icũng'wa magicoka makiurana na mundu witagwo magikara oguo ni mundu ura wakirire ri ni ndindi ndari kwa William ndari kwa mundu gwitwo kwa Munyoro ndari gwi Kimani wa Icũng'wa no gwatwikire we kwaga kwaria gwake bunge ihinda riu ria kurutura mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua kuonanagia we ari mwena wake ona korwo we augaga we ari neutral gwatwikire thiini wa bunge no teti gutiri uhoro wa neutrality ni ugakorwo ugite ni ndiragwa gwikuria kana ndiragwa gwiciro na riu kwaga gwikia kura yake ni gwacungereire kugie na marakara maingi muno ona president ni onekire we timukanu to angikorwo we ari mwena ucio na we ni we murata wakwa wa hakuhi muno na ndunoneka ri hau ni gutwikaga riu thina wake oi wothe nigetha gucungerera kuhagurwo gwake waumire no mari ndugu yari nene muno na ne jikara gukana ni ngambia gwitigira uria nyonaga twi ndugu nawe na muhia tugathie ku riu ningi gukorwo ni mukawa nduga na inyu muri eri ithana ni gukumomora tugakumomora na twihagike o hau riu ri ha ni hondi muthuri witagwo Ndindi Nyoro ri ni ndire murogi ndire muraguri ndire murathi ndire murathi no muikie maitho wega uyu muthuri wewe kamacho kwa huyu kijana utaona siku moja ndikuheaga uhoro githi ndigakuhe uhoro githi ndigite kuhe kaundu ha ukiuga hihi ndiramenya uria urauga bas ningero ukauka ukihuthagira niguo waje ka mitambo-ini uguo niguo wajiri na ningwiraga atiri ndandi kuririkanagia every day ati we will wake up in the morning we will wake up baigere cia rucinde Inoro Oroshine. Rucini rwega nĩ thaa igĩrĩ no rĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Rũhonge rwa gũthũrima mĩako bũrũri-inĩ nĩ rwathanĩte nyũmba igĩrĩ iria irĩ taũni-inĩ ya Nanyuki ithamwo ona ihenya o ta ũrĩa kwahoteka thutha wa kwĩrĩkana irĩ ũgwati-inĩ wa kũmomoka. Ĩmwe ya nyũmba icio nĩ ya ngoroba 3 na ĩngĩ ya ngoroba 5 na akombori othe rĩu merĩtwo matikarĩe marĩgu ĩndĩ methe kũngĩ gwa gũikara matikae gwĩkora kana kwĩikia ũgwati-inĩ. Thirikari ya Laikipia ĩrĩ ũnyitanĩri na rũhonge rũu rwa mĩako ĩroiga maramenyithirio ũhoro wa ũgwati wa nyũmba icio cierĩ nĩ mũingĩ na marahiũka kũhonokia aikari. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Laikipia Gĩthui wa Wairimũ nĩ aratũtarĩria makĩria. Kuringana na murugamiriri munene wa ruhonge ruru Morris Akech, nyumba ici iria iretwo Maziwa House ni cia muonjori umwe na matuite no nginya ithamwo na ihenya uria kwahoteka niguo itikamomokere akombori. Ile kitu ya kwanza lazima tufanye kuhakikisha safety ni watu wote wahame kwa hizi nyumba mbili. Evacuation ambaye tukishirikiana na county itabidi wapeana hiyo evacuation notice, watu wote wahame. Oho muonjori uyu ni ahetwo thikũ 14 gwetha ataramu a waki macithũrime niguo imenyeke kana ni iguthie na mbere guikarwo kana ni ikumomorwo.
gweterwo. Alafu tumempatia siku 14 which is 2 weeks, atafute yule mwenye amehitimu structural engineer, akague hizi nyumba mbili, atengeneze report, apeleke kwa county ya Laikipia na apeleke kwa NCA, na kulingana na hiyo report vile itatengenezwa ndio tutachukua hatua. Na kama hiyo report itasema nyumba haiko sawa, either itarekebishwa ama ibomolewe. Muikariri giti wa bodi ya NCA Macio Kiro augite kumana na ugwati uyu ruhonge ruru ni rugutabania githomo kuri muingi niguo gwithema hathara. Building lazima zianze kukua na lift zenye zinaenda juu, na tutakuja hapa sisi wenyewe hivi karibuni kutrain wakazi wa Laikipia na hata Wananyuki ndio waelewe, na tunashukuru wananchi wenye wametokelezea hapa pia wakatupatia maoni. Ukiona building yoyote yenye inakaa ni kama haiko sawa ama mjengo yenye inaanza, sisi tuko na whistleblower, unaweza tuma SMS, unaweza piga simu. Murugamiriri wa muthubari wa Nanyuki Anthony Rukwaro nyoritie muingi wothe uri na itanya ria gwaka nyumba utigirire no waheo marua mothe ma waki kuma kuri thirikari ya county niguo gwithema mitino. Tunaomba wale watu wanakaa watoke kwa hizo buildings until such a time tutarudi tena kama county na NCA tuseme the building is fit for occupation. But in the meantime ningeomba watu wetu, wakati unafanya building, cheap is expensive, make sure unatumia engineers, make sure una get the right approvals. Inoro FM de county ya Laikipia jitagwo Githui wa Wairimo. Nĩ ngatho Githui. Tukiuma kũ mwena ũcio wa Laikipia tuingire kũrĩa Rware, na mbunge ya kaunti ya Nyeri nĩ ireganĩte na nyongerera ya marĩhi ma maĩ ĩrĩa yakinyanĩirio nĩ kambuni iria iheanaga ũtungata ũcio kũrĩ mũingĩ a Njumbe gĩikaro-inĩ kĩu marendekithia marĩhi macio magũithio na gũcokio ciringi 53 kuma ciringi 90 ũrĩa aikari mararĩhio ihinda-inĩ rĩrĩ. Ĩrĩ minista wa maĩ thirikari-inĩ ya Nyeri Frederick Kinyua nĩ eheranĩtie na mahĩtia akiuga aramati a kambuni icio nĩo mathire mũgarũ na marũa marĩa mandĩkĩirwo a Njumbe makiuga aga kũrũnga mahĩtia macio nĩme kũmũhagũra kuma wĩra-inĩ. Theuri wa Mbogo agĩtũmenyithia ũhoro ũyũ arĩ kũrĩa Nyeri. Mũingĩ wa matũra matiganĩte ma kaunti ya Nyeri magĩthiĩ na mbere na gũcakaya kumana na mathogora ma igũrũ ma maĩ. Rĩu minista wa maĩ kaunti ya Nyeri Frederick Kinyua augĩte arũgamĩrĩri a kambuni cia maĩ nĩo mandĩkĩire WASREP marũa makĩendekithia nyongerera ĩyo. It was given to all the companies and it was a letter of no objection to review, not to increase. They could have reduced. It was to review. And it is very clear. Chairman, if you allow, in my letter I marked it very clearly as a salutation of that they must take care of the less fortunate people of our county. In my opinion, we could have done better. Agicokia ciuria kuma kuri MCAs, minister uyu agitikirania ati muingi ndwakuruhanirio na njira igwete mbere ya nyongerera iyo gukinyanirio. We could have done better. And from the points that have been raised by members, the SMSs, they all have the bulk SMS services within their companies. What was so hard to communicate the same to the customers. Augite bunge ya Nyeri niyo igukorwo na uge wa muico niguo marĩhi meru matikandĩkithio ngathĩti-inĩ ya thirikari, ũndũ ũrĩa MCAs maugĩte matigwĩtĩkĩra ũhanĩke. Ũyũ nĩ MCA wa Shinga Kĩrũga Thuku na Atanasi wa Kabaire wa Mũkũrũ-inĩ West. Rĩu ithuĩ na turauga ũũ tondũ nĩ representative andũ na no igua na matitũragia magĩthiĩ kuongerera mbei icio. Rĩu assembly nĩ yarega na turauga atĩrĩrĩ option ciothe irĩ metha-inĩ, na koguo mbirũ iria irĩ kuo hĩndĩ ĩno tũtiraciĩtĩkanĩra ta MCA. Koguo kinya rĩrĩa mbirũ iria icoka thĩ icoke thĩ kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire no rĩo tũrĩtĩkania noguo, na koguo wacini tũramũtũma kũrĩ andũ arĩa mongereire nĩgetha maĩ macio macoke kinyarítie ĩrĩa ĩngĩhoteka. Rĩu MCAs aya makiuria kambuni icio nyihia mathogora macio nginyagia ciringi 53 harĩ o unit ĩmwe ta ũrĩa kambuni ya Nyawasco ĩrĩhagia. Ũyũ nĩ Gibson wa Hinya. The current rates kana tariff iria irĩ kuo Nyeri currently kana iria irenda kũgazetwo ti affordable na andũ aitũ matingĩhota kũrĩha maĩ ciringi 95. Ũguo request yakwa kuri water service providers kana Tewasco ni inyihie thogora wa maĩ nginya thĩ wa ciringi 50. MC wa Mũkũrũ-inĩ Central akiuga mathogora macio mangĩcabithio ngathĩti-inĩ ya thirikari ũrĩa mahana, mbunge ya Nyeri yaga kũhinyĩrĩrĩka kũhagũra minister ũyũ. Ithuĩ twĩ county assembly ya Nyeri nĩtũgakorwo tũkĩrehe censor motion next week thĩinĩ wa assembly ya CC wa maĩ, na thutha wa censor motion twarĩkia kũ discuss maũndũ macio maĩ matuĩka matikũgwa na thogora ithuĩ twa county assembly twaiguithania nĩtũgakorwo tũkĩrehe kinya impeachment motion ya CC wa maĩ wa county government ya Nyeri. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo. Ja bũrũri etĩkia kanitha wa Gathoreki thĩ yothe handũ ya Roma ũmũthĩ nĩguo maranyitanĩra gũkũngũĩra mĩaka 12
ya utongoria wa Baba Mutheru Francis nĩ mũthenya wa kũririkanwo na njĩra ya kũhoera na kwendithĩria Pope Francis kũhona kwa naihenya thutha wa gũkorwo akomete thibitarĩ kwa ihinda rĩa mweri ũmwe. Rĩu Baba Mutheru akoretwo akĩrigitwo thĩna wa pneumonia ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩra agũmĩrwo nĩ moritũ ma kũhihia, na ndũmĩrĩri kuma gĩikaro-inĩ kĩnene gĩa Vatican ĩroiga mũtongoria ũcio ũrĩa ũrĩ na mĩaka 88 ndarĩ ũgwati-inĩ kũringana na mbica iria arahũrirwo cia x-ray gĩthũri-inĩ gĩake mũthenya wa ira. Mbica cia Baba Mutheru itirĩ cionanio mũingĩ-inĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa akomire thibitarĩ, ona gũtuĩka kĩambĩrĩria kĩa